Kuri andu arĩa mathiaga thoko ya Gikomba nĩ ũndũ wa mĩbango ĩtiganĩte, thoko ya thamaki ĩting'eni maitho-inĩ mao. Karibia customer 400, 300, 250 iko. Thoko ĩno ĩrĩa ĩkoragwo na thamaki cia mĩthemba yothe kuma mbuta, ngege, obamblo, omena, gatagata-inĩ ka mĩthemba ĩngĩ iria nĩ bamwe na thamaki cia kũmithio na thamaki fresh. Icera-inĩ ritũ turacemania na Fidel Arogo uria akoretwo thoko-inĩ ino kwa ibinda rĩa mĩaka 10. We receive fish from very many lakes within, especially the key lakes ni Lake Victoria na Lake Naivasha. And maybe we used to receive pia kutoka Lake Turkana. Kuona andu maingi ni aria maguraga thamaki iria cinetwo maguta-ini, Arogo ageitĩka gũtũtarĩria mũtaratara wa kũbarĩria thamaki onginya kinye thani-inĩ ya muguri kuria no nginya betũkire moko-inĩ ma mũthĩnji muthambia uria merutaga rũa onginya kũmĩruga. We used to have a cold room around here, but unfortunately vile ilichomeka ikakuwa saa lazima tujipreserve na cooler boxes, lazima tutumie vitu kama ice. Kuona nĩ wĩra ũbataraga wĩrutĩri mũnene tondu no nginya ũkĩre tene kwamũkĩra thamaki iria endia ya makorogo metĩte kuma mĩena ĩtiganĩte ta Naivasha na Kisumu, amwe mao magĩtara umithio wĩra-inĩ ũyũ. Ivona Kinyi ougĩte nĩ ũmũbotithĩtie gũtacũkia makinya mũtũrĩre-inĩ. Nimesomesha na watoto wangu. Nimetokelea maisha ya chini nikafika maisha ya juu. Na hiki Gikomba si samaki pekee, si manguo peke yake, kuna pia samaki. Na tondu kweriro itininanagira nyeki, mwena ũrĩa ũngĩ naguo endia ma mĩkawa makĩiyũkia mwaro kũrugira agũri arĩa marĩaga thamaki o bau, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte onao magie agũri mao ma mwanya arĩa mamabeaga order. Customers wengi wanatoka sehemu mingi tofauti wakija hapa Gikomba. Akikuja Gikomba anajua kitu ile main chakula ile iko pale, ile wanajua pale unaipata sana ni Gikomba market. So lazima tuitengeze vizuri ndio tujenge customers wetu. Kuma na ndondo ũyũ endia kuma thoko-inĩ ya thamaki Gikomba nĩ morĩtie thirikari korono ĩingĩrĩre ĩmagũrĩre macini ya kũbebia thamaki, kuona nĩ thĩna mũnene ũmagũmĩire na gũcũngĩrĩria onjoria ya kwendia thamaki nini makĩria ya ũrĩa mangĩenda. Maita maingĩ rĩrĩa waigua thoko ya Gikomba ĩkĩgwetwo aingĩ meciragia no nguo ikoragwo ikendio thĩinĩ wa thoko ĩno, no ũma nĩ atĩ wendia wa thamaki nĩ gatagatĩ-inĩ ka thoko nene iria ikoragwo ikĩoneka thĩinĩ wa thoko ya Gikomba. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.